Arimi a MACADAMIA kuma mwena wa MATHIITE Kigumo kaunti ya Murang'a no GUKAYA marakaya kumana na kiria maugite ni guthuka gwa biacara ino au MACADAMIA mao marathukira migunda-ini. Tutiagite mundu nuthu ngonia ciumeire micii gwitu tutire na gwa gutwara koguo tungiona mundu ugututwarira ikiwa fresh ona ni ciringi iyo hehu no ndimienda gukira yumite. Arimi aya maugite miaka mingi matikoretwo makiona umithio wa urimi wa MACADAMIA amu aria makoretwo makimagurira maragura na thogora wa thi makiria. Ni turakoretwo tuhinyiririo muno makiria ni tondu twendagiria MACADAMIA maitu brokers aria makoretwo miaka mingi matari na tha na arimi. Ona kuri uguo muikereri giti wa kiama KIRIA na arimi anini ya MACADAMIA nikio kiana Trade Association of Kenya Johnson Kihara wa Macharia ni mataririe thina munene haria uri akiuga ni watho wagathikirwo bunge-ini ya bururi uria urendekithia MACADAMIA maria marendio nja ya bururi makoragwo mari makonyore. Ciekerire watho ucio wa kuga Wanjiku arime Pyrethrum arime MACADAMIA arime cashew nut na bixa no ndakagerie gutuma cienja itari processed no riu watho ucio no wathukirio ni aria maheirwo na ugituika riu Wanjiku ari controlagwo ni processor uguo processor no oke na kuwe MACADAMIA mathare-ini no mawatho magikirwo atongoria aitu mwimenyerere muno andu aya murahithirie hinda-ini no mugakora 2027. O muikariri giti uyu ni arite arimi matigetikire kuno moko ringi ni brokers amu magirirwo kugurirwo MACADAMIA mao na thogora wa ciringi 100 hari oro kiro ciao the wa ciringi 100 na nitwaiguithaniria na nitugusaini contract nao uguo no nyende minister hari ari tondu njui horo ni ukumukinyira amenye section 43 Crops Act 2013 arimi a mathare-ini ni maregete tuonaga tondu indo citu ciuragira hau bara ona migunda ya andu aingi orona guku ngithie ku ni gukora mena varieties nyingi muno no murimi oka niwe uthia kwiguna riu tuhano andu aria makoragwo urarima na muguri gutire. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa KIRIA.